mahinda maria hurukire mwathani nginya ihinda riri Jehova Ngai ni twagutiara ni twagucokeria ngatho kwenda ndio tuhire thabari cia rugendo tugithie mukoe mwathani na riu ithe witu wa matuini tuona mwiri wa mwari wa ithe witu thengiu Jehova Ngai ni tondu no watuhe rugendo cia rugendo na riu tugicoka thiini wa giikaro giki mwathani ni twagutiana ni twagucokeria ngatho ni tondu waku gukorwo hamwe na ithui undu na turakuhe ithe witu wa matuini utuhe kiambiriria kiega kigogona riri mwathani na ni twetie presence yaku thiini wa giikaro giki mwathani itikira guikarania na ithui mwathani itikira Ngai ithe witu wa matuini gutwarana na ithui twahoya Ngai ithe witu wa matuini ona family no mihe Ngai ithe witu wa matuini thayo waku thayo uria utakiheanwo ni mundu wa thi aria mari njira magiukana nigetha tugwatanire hamwe mwathani itikira tu kumahetha cia rugendo na nigetha Ngai ithe witu wa matuini turi hamwe tutongoretio ni roho waku mutheru na thiini wa ritwa riaku itheru muno twakuhoya twagutia ona twagucokeria ngatho amen. Ndamo hana gitio riu kumanagia na hau ngari itwaragwo ni andu eri ni kuri ndereba na ni kuri ikanga ndirenda tugithie na mbere tukorwo twi kindu kimwe nie ni munjui muno riu ngumwitira mugeni nigetha wona twatonya igongona-ini tukorwo tugithie na njira iria yagiriire. Pastor Moses Kuria o haria uri niko kwihoya kuringana na uria tukwaritie unguhiririe nigetha tuthie na mbere hau hangi ni wega etagwo Paulo Bishop Paulo Kuria riu nie ngimenyerete o mothethi ni wega gukirunganaga na nikio ndiroiga ngari itwaragwo ni andu eri nigetha tutwarane wega na he gikundi kihokiretwo PK nikio athari wa guku ukigia na thina Moses Mr. Bishop Paul Kuria mundu asa meguku no ngigia na bata nao kana ugie na bata na undu anataka hotspot hizi no itikire tu kumo uria tuguthie. Pastor Paul Kuria niwe ucio ucio mwana twageithania no gutongoria ri kumanagia na hau agathi itena riri akanjeta itena riri tugatwara twi kindu kimwe. Karibu Reverend. Thank you MC. Na andå a Saudi ä no ä thĩ mwena å rä a na nyai tukano mombatie kagego kamwe tu. Itä ici nĩ cia aini, itä ici nĩ cia kanitha. Bamĩrĩ ĩkũ? Bamĩrĩ mwena ũyũ. Thank you. Waikarĩra itä ici nĩ njũĩ aini othe ndĩ guka wao. Waikarĩra hana ndũinaga Yogo kiuma gĩrĩria ngoro nĩ mwathani. Aya, na MC nĩ ngwenda ũnjĩre kana tũrĩruta mwĩrĩ Pastor Ka MC wa gũkũ. MC wa gũkũ tũrĩruta mwĩrĩ atungatĩri moka. Thank you very much. Na ndĩmwĩre andũ a gũkũ Gĩthũngũri gũkũ gwĩtagwo atĩa? Gĩacũmĩ. Andũ a Gĩacũmĩ mũrĩ andũ a bata mũno na nĩ ndamwenda. Na niĩ kĩrĩa ndamwendera makĩria nĩ adabu. Mamwe na adabu gwĩ kũndũ matũthiaga ũgaconoka. Ũkona nginya andũ makĩrũĩra gĩtĩ. Kinya ũkona atumia akũrũ makĩrũĩra karatathi gaka na ndoĩ gũthoma. Ukarigwo na gaticuragio gĩake atĩa? Andũ a kũnengera ũrathime. Thank you very much. Na twakinya hau
ndenda haha hakorwo hacipĩtwo njĩra wega, na MC nĩ ũkũndeithia harĩa, MC nĩ ũkũndeithia haha nigetha rĩrĩa mwĩrĩ ũrĩrutwo hatigakorwo na kĩhĩngĩca, na marega wĩte bounce ũmwe. Kaũndũ gaka nĩ ka mathaa matatũ gathire, na gatigaga ũrimũ mũingĩ, gatigaga ũrimũ mũingĩ, ndarũmena ndarũnyarara no kona rĩu angĩ maroria rĩu nĩwe kuria no hutagia mũndũ ũtukũ, ũrenda hutie mũndũ haha nĩ ũtukũ haha ti ũtukũ. Jeff utaniundia pale wakati wa kutoa mwili, itakaa hivyo, I think itakaa hivyo juu ya mapicha na watu wa media, lakini wachungaji wakija waseme tupindue, hatuna shida, simkupindua tu. Thank you. Aya nĩ aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na hena angĩ a nyĩmbo cia kũgoca mwĩrĩ, na tondũ nake Mwathani akuĩtwo no mwĩrĩ, githĩ ciothe to ciake. Thank you mũno, aini ndamũcokeria ngatho, na nĩngũkũria we Mũribe ũndorere aini othe magĩũka, nĩgetha nĩwe ndahe wĩra ũkabangĩra aini othe hau ũguo, sawa? Mwĩna Kĩnyanjui nĩ ndamũthaitha aini othe moka mabangwo hau, na andũ a siasa othe moka maigwo na kũrĩa, andũ arĩa nĩo mena kura. Haha nĩ hatungatĩri, na hatigathakwo naho. Haha nĩ ha Ngai, na Ngai ndarĩ kura ikoragwo nao, o maikarania nao na hau, na ũhoro ũcio no ũgũkorwo wĩ mwega. Njĩra ũrĩa ũrenda aca. Alright, nĩtũthiĩte wega. Inyuĩ mũtaranyona please, ndionekaga oro ũguo, rora TV ĩyo ĩ hau nĩ ũkũnyona TV-inĩ. Tungatĩri arĩhe rũtha, tiga kũrũgama atĩ nĩgetha ũmuone, amba wĩcirie warũgama ũcio wathiĩ karĩ. Na andũ arĩa mwĩna tũthimũ mũragũrĩirwo nĩ ciana, ndikamuone haha, na tĩũkĩoya mbica. Twĩna andũ tũrĩhĩte, aya nĩ a media, na nĩ andũ a bata mũno matiendaga gũthiĩkathiĩkwo. That's very good. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndiũĩ kana MC nĩ ũgũtangathĩte geography, nĩ ũgũtangathĩte. Reke njokere rĩngĩ harĩa kona ĩrĩa rĩ, mũndũ angĩenda kũhũra thimũ ĩika o hau kona ĩrĩa, wathiĩ ho mami-rĩ, ũrore harĩa hacoretwo mũtumia, ũingĩre. Waingĩra harĩa hacoretwo nĩ mũthuri na tũtũ, to rĩu aya monaga kana gakuhĩrĩria MC makoiga ona thakame ikĩgucania. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, gũkũ ndokire rĩ, andũ aya mũkoragwo mahana atĩa? Number 2, mũmenye rĩrĩa tungatĩri marĩũka, tondũ ndikũhota kwaria me haha, ithuĩ tũtinoka gũkũ kũrehe kĩeha. Are we together? Tuoka kũmĩrĩria mena kĩeha, hakinya hakũrĩra tũkarĩra ithuothe. Naona mũndũ ũtararĩra gũkĩrĩrwo nĩ mũici wa thimũ. Ũmenyerere thimũ yaku. Twakinyĩrĩra nĩ gũtheka, tũgatheka tũgatheka ithuothe, kuoguo ndũgaikare. Ya live. Ndio kwa live. Ndigũgũkombera, ona ici ngĩndagũkombeire ndwandĩhire. Ndirĩ kĩndũ ndĩrakũnengera, inũka magũrũ. Nĩ atĩa, ndĩmũnengere ciringi 8, kuma haha nginya kĩrĩa nĩkĩ? Haya, hameno nĩ ya family. Akorwo no amenya ndũrĩ wa family rĩ, ta coka ite iria i harĩa thutha, kana ũnyitwo nĩ kĩrĩa kĩnyitĩte family ĩno. Nĩngũcokera rĩngĩ, akorwo ndũrĩ wa family, andũ a family ona matiũkĩte, ehera haha. Okorwo ndũrĩ mũini, wehere hau. Okorwo ndũrĩ mũtungatĩri, ndũgaikarĩre ite ici. Simple wakahare. Nĩ atĩ ũngĩ tũtigĩtie ũndũ ũngĩ. Na haha mũrona tũgĩthiũrũrũka. Ndora atĩa.
he andu igaga geco he andu igaga gecumi na ni ndamwenda na reke ndimwire Juma ngamugana ngamugweta nginya na maritwa ndugatinde ukinjira ritwa ni gukurora uguo ni ndamenya ritwa ria kubatithio ria gikunire uri ngiriga Ngai nĩ mũrũngarũ na kwenda ndwarũngarũ na yothe nĩkĩo twa ikagwatuka kagwatuka nĩ ya thathikanĩte Nikacheka kazuri walai. Kama acha niende na hii. Ndio mwana kuvuga mroja ndio kiaria mareka haria twetereire tinda haha tutimenyerete gutinda wira-ini umwe ajoke njire family ya Pogba ya Mr. Pogba sore muno ntono ugu kwanikite noriri Ngai nĩ orakio kiuria utikiuria Ngai ki utikiuria Ngai kiuria he rwimbo itainaga ati gukubano muhaka ni ndiguka wa ciana ithathatu ndiguka wa ciana ithathatu ni ngeina rwimbo rwakwa rwa mbere mbugua ndari muci